ni tukoragia horo wa Naamani nima ni agia na mangu na ena ndungata gwake ira tungata mutumia wake ya muone na kiha muno makiria niguo toiga kwina mara kugaia kuhingura na gutire mundu hatakuka kuhinga tondu kwina undu mweru Ngai arika muthenya wa muthenya on sis kuri ngoro ciothe igwetikia ni ciothe igweterera Ngai Naamani ni mucuriata muiritu atahirwo Isiraeli agiuka gutuika murori wa mutumia wa Naamani na kora mumwandiki ni murwaru murimu wa maku aririkana kuria Samaria umenye Ngai akihingura murango ndari njira Ngai atageraga amen Samaria ni kuri mundu ungihota kuonia Naamani mago make na nikio ndienda kuga murango uyu Ngai ekuhingura ni murango wa magegania na murimu uyu urwaritwo ni Naamani ti murimu muthu no muiritu wa wira na ni gutahwa atahitwo akarehwo muci uyu ni atuika murango wa nyumba ino ni atuika kionia kia muci uyu o ta uguo na ithuĩ twĩ haha niĩ nawe ni tugutuika kionia kia nyumba cia andu amaratuigua ni tugutuika kionia kia miturire andu amaratuigua amen ni kuri no ndu ungi Ngai ekumekira gutuhitukira muthenya wa muthi tondu kwina murango Ngai ekuhingura na murango uyu Ngai ekuhingura ni tondu witu gutire mundu ukahota kuhinga amen muiritu mwandikwa wa wira ni aririkana Samaria ni kuri mundu munabii uturaga kuo na no areyonio thiini wa nyumba ino no atume tondu mango ni makunina na kuraga mage kuhota gwika undu muru thiini wa muci uyu kiha giki gitura nyumba ino gikinye muico kiha kia mundu uyu ndoraga gikinye muico Ngai igite ni agwika undu no nginya eke na ni ndakwira ni gutire kindu ndite ta uge uragwo ni Ngai ati ni ndiroka gwika kwina murango ndirahingura tondu no nginya arihingura amen muiritu uyu na mundu uyu aroraga mwathi wake kiha kiria enakio akiririkana Samaria ni kuri mundu ungiringa kia maguko amen na riria nao maiguire horo uyu makiaga kukua na itheru ndienda kwariria mundu uyu uraturorera umuthi aga gukua ciugo ici turaiga na itheru etikie kwina murango kuhinguka umuthi okorwo ni wira wendaga wira no ukuonekana kuma umuthi okorwo ni muci wendaga etikia kiugo giki no ukugia mucii ni tondu wa kinya wa kiugo giki okorwo ni ciana wendaga ndienda witikie na ni umuthi ati no ukugia waga gukua ndu uyu na itheru okorwo wendaga guthie ruraya no uguthie waga gukua ndu na itheru tondu no ni sis no nginya twitikie kiugo ni gikuruta wira amen Ngai iga hena murango ekuhingura etikia kwina murango kuhinguka gwitikia kwina bata muno andu amagitikia ciugo cia muiritu uyu makiaga gucukua na itheru gugitumanwo kwi muthama kwi Naamani erwo ni kuri mundu ungikuonia wi kuria Samaria muthamaki akiandika marua agitumira muthamaki wa bururi ucio riria marua makinyire muthamaki amona akirakara muno akirigwa atiri ningi honani atia agitehuranga nguo ciake tondu ni ariguo ni atia kungithii ni ngorwo ati ni ningiota kuhonia mundu muthamaki akimaka kiuno ndu uria wekwo ti undu wagiriire no ni atiriri kwina murango muhingure na murango ucio hinguritwo gutire mundu no mwe ungihota kuhinga ndienda kuga murango uyu kuhingukira mundu uyu ratwirorera muthenya wa muthi tondu ni muhingure gutire mundu ukwata kuhinga ona muthamaki arakara ni kuigwa ciugo icio ati ni atumirwo marua aonie mundu onekite maundu mau mothe ni ati kwina murango muhingure ari othe marigwa kwina undu mwega urekika muturire-ini waku ona marakare na mang'urike na meke atia ni ati murango ni muhingure kuri ona kiama kiriringika tondu Ngai witu ni ekite Elisa akigua uria muthamaki ekite ati ni atembũrangĩte nguo niho twanjĩrĩria akigua uria muthamaki arairwo marua na uria ekite na marua maya rĩrĩa marehagwo ni marehirwo makuĩtwo na indo nyingĩ muno nigetha magikinya kwĩ muthamaki ona mo metĩkĩrĩke Elisa rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio akimera gũkũ nĩ kũrĩ mũnabii gũkũ nĩ kũrĩ kĩ mũnabii ũmũthĩ tũraria ithenya rĩa mũnabii ati kwĩna ũndũ mwega ũgwĩkĩka kũrĩ mũndũ ũyũ
ngai arekire ikare haha atuthikiririe maica ni megucenjia maica ni mekugaruruka ni njui akinyite muico tondu ni atigitwo nyumba-ini ya gukombora nyumba arariha agatigirwo ciana ararira cukuru na iraria na ndari wira maica no nginya macenjie tondu hena undu ungi mweru ngai aroka gwika umuthi kwina undu ungi mweru ngai egwika muthenya wa umuthi Elisha akio mundu ucio ni oke tondu guku ni kuri munabii na ni kuri nondu urikika tondu kwina ndungata ya ngai itura-ini riri ria Samaria itura-ini riri ria Kameme kwina ndungata ya ngai umuthi iraiga maica ni megucenjia maica ni mekugaruruka no nginya urathimwo no nginya ngai akwambararie no nginya ngai akurute thiini wa level-ini irio ri ngai aguteithie na akwambararie tondu ngai witu ni mwihokeko turenda kwaria kiugo ati kwina murango ukuhinguka muture-ini wa mundu uratuthikiriria riria Naamani akinyire kwi Elisha ndaimire nja ni gutumana atumanire akiuga thiwire mundu ucio athi agethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita mũgwanja rĩu ningĩ rora ndũmĩrĩri ĩrĩa yoka mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũnene arũaga mbara ĩkahotanwo rĩu ningĩ nĩ atũmwo tũrũĩ-inĩ tũnini tũrũĩ-inĩ tunjugũku tũrũĩ onake ararora akona tũrũĩ-inĩ tũtũ ndingĩthiĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ no nginya ahoerwo no nginya aigererwo moko no nginya erwo arute magongona niwe ndenda kwariria umuthi ndimwire umuthi ni kiugo tu ona munabii ndanaima ni gutumana atumana niwe niki tondu murango ni muhingure na murango uria muhingure gutire mundu uhota kuhinga na ni ati ngai no nginya oke kindu ngi mweru riria hingura murango tondu ahinguraga ni kuona ni unyamarikite ni uthinikite na ni ugiikite muno riu kugiika gwaku ngai ni oka gugukinyia muico muthenya wa umuthi munabii ndanaima atumana aiga mundu ucio ni athia gethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita mũgwanja amen. Reverend Gona turumathamiti matungeretie muno makiria no nyende hihi tuhe ciugo ciaku cia mwisho ni njui ino ni njui andu ni magwethete muno makiria makenda kumiririo makenda gukorwo na thayo tondu unjirire riu andu mena sekeri kindu mena bata nakio muno ni thayo na gucokwo ni thayo umiririe mundu hau uritwo ni thayo uritwo ni hinya na tukirikie no utuhoere na ona mundu angikenda kwaranirie nawe wauma haha uri angigikuona njire mundu uratuthikiriria bata ni gwitikia tondu Naamani erwo agethambe mai-ini rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita mũgwanja athangania erirwo ni andu aria mari nao ko wirirwo wike undu munene ni ungiekire no rĩu werwo tu o ugethambe rũĩ-inĩ rwa Jorodani maita mũgwanja ethamba maandĩko maiga atiriri agithera ta mwana ngai wa mwarohe ogoci ndenda kuga no gwitikia tu ogwitikia ngai ni agucenjeria muturire ngai ni agucenjeria maica kwina undu mweru ngai eguka gugwikira kuma muthenya wa muthi maica maku matigacoka koguo marari ringi ni tondu kwina kirathimo gia kiugo giki twarekeria muthenya wa muthi ati murango waku ni warikia kuhingurwo na gutire mundu ona umwe ukuhota kuhinga ona kana witikitie warogirwo no itikania nanie ati urogi ucio no wakinya muico tondu Jehova Ngai ni ahingura murango kana ni kirumi kiriko watigeirwo itikania nanie ati kirumi kiu ni giakinya muico gitumi ni tondu uguthitu o witikie ati thina ucio no wakinya muico tondu kwina murango wahingurwo ajia kianjiriria kieru tondu Ngai witu ni ahingura murango ngwire njitagwo Reverend Monica Athiani hujagia na kanitha witagwo Revelation Power Ministry we haria Dagoretti Center haria opposite ya Clinton Hotel ni tondu wawe ungienda guka ukoro ha Odioni haica ngari namba 23B na muico wayo na Dagoretti Center wakinya hau itikira kuhurira namba eno ya thimu ni 0725 161319 0725 161319 tukoragwo na huduma kanitha gwitu muthenya wa Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7 muthenya wa Friday tuko na fellowship na no tutungataga kuma thaa 8 nginya thaa 11 Sunday tuko na service kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 7 koguo we ungienda guka uka na ni ukungora
uria namba ya thimu ndarikia gukunengereria na nini kuoya thimu koguo nitukwaraniria hamwe na Ngai witu ni egwika amen amen thank you muno makiria Reverend ona ni guka na kugayana kiugo na ithwe na ona ithwe githia na mbere na gutwikira hinya Ngai arothi na mbere na gukumiriria Ngai arothi na mbere ona gugubacirira na maundu maria ukiri na bata na mothe wa muturire amen magicoka ndagureti ri umageithie muno makiria amen haya murori wa Kameme TV ngakihoka ati ni wakorwo ngoro yaku ni yacoko ni hinya muthenya wa umuthi kiria ndanyita ati ni bata ni gwitikia ati murango ucio ni ukuhinguka gwitikia ati undu ucio utanyite Jehova oke agwikire ni ugukorwo ugikika rucini ruru wa umuthi na ni ngatho cia mwanya muno makiria gwithi na mbere na kunyitanira na